Murimu wa kuguruka kwa ngui ni murimu witigiritwo muno ni amu mundu angirumwo ni ngui ndwaru na age guthecwo cindano na ihenya no eherwo ni murimu, na rimwe gukagia na riboti cia andu makuite thutha wa kurumwo ni ngui iria iri na murimu wa kuguruka. Niguo kurigiriria murimu uyu, ngui na nyau ibatie guthecwo njanjo ya gucigitira rita rimwe o mwaka, undu andu aingi matakoragwo mekiriire muno. Riu kugiririria murimu uyu, korwo wina ngui kana nyau kuu mucii, una make sure he's vaccinated once a year. Kuria murimu uyu ukoragwo ugumeire ni kuria kuri ngui nyingi, na muno matura-ini maria ngui ciururaga gwetha gia kuria, na nikio athomi a kuma University ya Nairobi meyumiritie gwika kampeini ino ya gutheca ngui ici njanjo. So murimu ucio ni mũru muno tondu wikurumwo dawa yaguo ni very expensive. Guthecwo post exposure ni almost 25,000. So our main aim umuthi ni guka ku-educate andu kumera atiriri murimu ni mũru. So na kugiriria murimu uyu ni urehe ngui ciaku ciheo njanjo. Kuringana na ndagitari a mahiu, ni mugaru na watho kuiga nyamu ici itekumenyererwo, naguo muingi ni uhimbiirie motaro macio na kuumiria ngui ciao na nyau niguo kuheo njanjo iyo. Ni gukoretwo na concern nyingi that murimu uyu especially andu wa matura-ini icagi-ini makoretwo na concern that ati ni mararumwo ni ngui muno, na mundu arumwo ni ngui ukona ni ambia kuguruka gukugata ngui. Icio nicio signs cia murimu ucio, mundu akaguruka ukona agikugata ngui, kuruta mata maingi. And it is illegal to keep animals without vaccinating them. Niguo kugitira nyamu ona andu, thirikari cia kaunti cikiirio ritana ria kunyita itemi ria kugura dawa ino ya njanjo na guteithiriria kugiririria murimu uyu matura-ini. Gutheca cindano imwe ni 2,000 kana 2,800. So murimu munini akona atiriri hatiri bata to ni ngui, hatiri bata andware ngui ndute ciringi 2,800. Koguo nikio turathiuruka tukiragia county government inyitanire na ithuĩ tugure dawa ici tuthecere andu free. Na tondu kugitira ni kwega gukira kuhonia, na gukorwo murimu wa kuguruka kwa ngui wi goro muno kuhonia, ni ritana riega ria mundu wothe uri na ngui kana nyau gwake mucii gutigirira ni aheo njanjo ta ino ya kugitira murimu ucio. Handu-ini ha Inooro TV kuma gicagi-ini kia Uthiru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.